Thutha wa bajeti guthomwo mweri-ini wa gatandatu mwaka muthiru, thirikari cia kaunti ni cietĩkĩririo kuruta ciringi bilioni 56 cia kuhuthira mweri-ini wa mugwanja, kanana na wa kenda. Hari mbeca ici, bilioni 52 ciabatie kuriha mishara ya aruti wĩra thiini wa kaunti, nacio bilioni 3 igitanywo kuhuthirwo gukinyaniria uthii wa nambere. Kaunti cia Nairobi, Narok na Kiambu nicio ciagairwo kigina kinene mieri-ini ino itatu, nacio kaunti cia Isiolo na Lamu ikigairwo kigina kinini. Riri kaunti ya Tana River itagairwo mbeca kuumana na gucererwo kuonania mathabu ma mwaka wa hau kabere. No ma MCA na utongoria wa kaunti makiambika kuhuthira mbeca icio uru na thabari itari kiguni, kuria ciringi bilioni 2.6 ciahuthirirwo mieri-ini iyo itatu guthie thabari cia nja na guku bururi-ini. Riboti iyo yonanitie ati bilioni 2.3 nicio ciahuthirirwo na thabari cia guku bururi-ini na milioni 300 ikihuthirwo guthie thabari cia nja, gukiringithanio na bilioni 1 iria mahuthirite ihinda-ini yo tariu mwaka muhituku wa kigina. Oho riboti iyo yonanitie ati kaunti ya Nairobi niyo itongoretie hari atongoria gutura thabari, wabici ya gavana ikihuthira milioni 45, nayo mbunge ya kaunti ikihuthira milioni 81, kaunti cia Murang'a, Meru, Nyeri na Kiambu ikihuthira makiria ma milioni 50 o imwe mieri-ini iyo itatu. Riri Nyandarua, Laikipia na Nakuru ihuthirite milioni 32 o imwe. MCA makihuthira mbeca uru kuriha mishara ya guthie cikaro mbunge-ini na kamiti-ini. Kaunti ya Nyeri iria iri na MCA 85 ikihuthira ciringi milioni 12 mieri-ini iyo itatu tu. Riri kaunti ta Meru iria iri na MCA 69 ihuthirite ciringi 579. Kaunti 14 iria ni hamwe na Nyandarua, Nyeri, Kiambu na Nairobi ikiriha MCA mbeca nyingi gukira ciringi 80,000 iria mabatie kuhuthira hari o MCA o mweri kuringana na kamiti ya SRC. Mwaka uyu wa mahuthiro ma mbeca, thirikari cia kaunti igairwo ciringi bilioni 450, bilioni 272 igitanywo kuhuthirwo hari kuriha mishara, nacio bilioni 1.7 itanyitwo kuhuthirwo gukinyaniria uthii wa nambere. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina.